Kwenda Njata TV utheri wa ruriri na ni wega muno na ithuĩ nĩ twarĩkia gũkinya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tabarĩra ĩrĩa wendete mũno tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ na ngwĩraga tabarĩra ĩno gũkinyagĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kwa Njata TV utheri wa ruriri ũndũ ũmwe na Njata FM ũrĩa ngwĩkaga gũkũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ ngwĩra ndũkae kwehera TV-inĩ yaku ona ndũkae kwehera thĩinĩ wa redio yaku amu nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkĩguni mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũndũire witũ tũtoĩ na tũtamenyaga no kũhĩtũkĩra mũtarani witũ ũrĩa wĩkinyĩte thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ tũkarĩkia kũmamenya nĩ ndikwenda kũrĩa mathaa maku nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ũkanjĩra nĩ tũikarire mũno ũkanjũria ka tũtaroka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ njĩtagwo James Kairũ mũtarani witũ wĩ mwega nĩ mwega mũno nĩ twakinya nĩ ngatho ona niĩ nĩ nginyĩte na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri mwĩroreri nĩ ndakũgeithia na njuge nĩ ndakwĩra wĩtĩkĩre kuonanĩra njũng'wa naniĩ na nĩ getha tũrunge cigana na cia rũrĩrĩ hau ũrĩ wethe karamu na karatathi na nĩ getha ũndũ ũrĩa wothe tũkwĩruta mũthenya wa ũmũthĩ ũcane na nĩ getha thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩu ũkũgĩa gwaku nĩ gĩgateithagia njiarwa iria igoka marĩtwa makwa njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu niĩ ndĩmũithi ageni wa mbarĩ ya njano ndĩ wa rika rĩa Mwangi ngaciarĩrwo itũra rĩa Gatamaiyũ ga thamaki kũrĩa mwena wa Rari ngacoka ngakiumagara ngoka gĩcuka kuma thawariĩ na nĩ ngwenda kuga nyitanĩre nawe hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ getha tũrunge cigana na cia rũrĩrĩ nĩ ngatho thengiũ mũno mwĩroreri ũguo nĩguo kũhana gũkũ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ tabarĩra nĩ mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ na ngwĩraga atĩ ũndũire nĩ ũngai ũndũire nĩ ũngai ũguo angĩkorwo nĩ ũrarega ũndũire waku ona ndikiwe kana hii nigugwitikira gukorwo gitwarana na ngai ikara hau uguo na ndukoya kwera mutamboini tukorwo na kirira kiega kia undire witu wa Ũgĩkũyũ muthuri mwanake ugwitwo Kairũ ni ngwenda kuga muthenya wa umuthi ni ngwenda kuya kamweke gaka he muthuri mutigaire riu muthuri ucio ni muru wa baba mukuru etagwo Fita Gĩtaũ wa Wainaina wa Mathu nĩguo Wainaina wa Mathu nĩ anyina ũmwe na Ng'ang'a wa Mathu nĩwe mũkũrũ gũkĩra Ng'ang'a nĩ arĩkĩtie gũtũtiga nĩ mũrũ wa baba mũkũrũ pole sana na nĩ akahurũkio kũrĩa kwa mbarĩ ya Ngecũ mwĩri Gatamaiyũ mũthenya wa kerĩ kwoguo nĩ ngwenda gũtũmĩra ndũmĩrĩri ya macakaya andũ acio a nyũmba ĩyo ya mũrũ wa baba na ndĩmere meyũmĩrĩrie na igũrũ rĩa tũkinyanĩria nĩ tũkanyitanĩra nao mũthenya ũcio wa ĩrĩ ũyũ nĩkuo ithuothe tũrorete mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno ihinda rĩake nĩ rĩragĩkinyire rĩa kũhurũkio nĩ mwene Nyaga na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga nĩ gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra tondũ igũrũ nĩrĩo rĩtuaga ũguo kwoguo no nyende kũmahoera magĩe na hinya na ndũme ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka mũndũ ũgwĩtwo Kairũ njuge nĩ ngwenda gũcokia mũkayo mũnene wonekanĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩguo na
njitikire ona gutuika ni twatariirie uhoro wa kuhata miruru uriyo cia kuhata miruru ni twagwetire no ni tondu wa uria andu aingi muno makoretwo makundikitwo ni uhoro ucio ndirona ni wega twarie uhoro ucio wi topic ya muthenya mugima programu ngima na nigetha mundu wothe etikire oe karamu na karatathi nigetha ndimukinyukithie ikinya rimwe kwa rimwe kairo ni thiaga na ni hunguranaga na andu na ni njui micii miingi muno ina mathina ni tondu wa uhoro uyu uhoro wa kuhata miruru na maundu maria marumagirira na kugu ciuria iria makoretwo makiuria ri ni nyonete itiraigana kugu ingienda kuga atiriri mwitikire muthenya wa umuthi programu yothe tutigirire ati ni kurutana twarutana muthenya wa kana gaka kagoka ri o mundu andike kiuria niguo tugoka gucokia ciuria cia programu ya muthenya wa umuthi kugu muthenya wa umuthi witikire tukurute wothe niguo na wandike kiuria na wandike uria wamenya mwiroreri niguo na muthikiriria kiumia giki kiroka ri karubu tushokie shule hiyo shiode niguo twanyitithania programu hiyo shiyeriri niguo na nitugukwa tugukinyukithetie niguo wabere gwenda kuga haria harahatwo miruru ni haria mwana aciarirwo aciaritwo ni muiretu utari muhiku niguo kana utari hamwe na muthuriwe na njuge ona ungikorwo wina muthuri guo uthie ucere kwanyu agire mwana hinde ucerete kwanyu na mutihitanitie na muthuri guo ugire mwana kwanyu no ukuhata miruru uguo ti undu ati ti muhiku as strong as no aciarira kwanyu thina ni kugira mwana kwa muiretu ri yes no muhaka miruru ihatu niguo ungikorwo we nduri kwanyu kwanyu ni Murang'a kana kwanyu ni Nyahururu wona wakoro we nduri muhiku na nduikaraga kwanyu mucie ukite guku Nairobi waciara na nduri muhiku miruru yo no ikahatwo atana kigira kwao nyumba ya mamwao ko aikaraga guku Nairobi ri iyo ni extension ya kiriri ya nyina ona angikoro athiete agakihakira gwake Nairobi gutire gwake muiretu ucio utari muhiku hawe ikaraga tihake ni hanyina ni twarawana niguo riu kuguo ndirenda turuthiririe mwana ucio ndirenda turuthiririe mwana ucio waciarwo niguo na njira ya muthemba ucio igikuyu andu aingi matingihota gutaukirwo wega uhoro uyu nginya riria marimenya irihi ria ihu na kaiu hindi iria mahu matigire kuharwo niguo hau niho mwatuka wa mbere wa nyumba ya mugikuyu wagiriire gathina ni hukagiriire tondu andu meciragia kuhara ni kumenana kuhara kiugo kuhara kiminite gwetha ma niguo na nikio haria hetagwo kiharo haria ma yethagirwo niguo kugo gitiumite na direct translation ya kuhara ni haro tibara acha tibara ni gwetha ma niguo na nikio gikuo kiugaga ati kairu ni ngugutuma kiama ukahare ihuria wanjiro niguo ni twanyitana ugethe ma ya ihuriri ria wanji ria wanjiru ria wanjiru na riu hindi iria athuri matumwo mathii makahare ihuriri ri mathii wona marikia kumenya ihu ni ria kairu ri ihu riu ni rithinjagirwo ngoima itagwo ya guthegemia ihu ria menyeka ni ria ng'ania niguo ni rithinjagirwo ngoima itagwo ya guthegemia ihu wona yathinjwo iyo ya guthegemia ihu ri ihu rigeterera riciarwo wona riaciarwo ongoo ni kurihwo rirarihwo ri ririhagwo mburi kenda na ngoima ithatu na hindi iyo ni ndamenya kana niĩ mwene we tiwe ũrakĩrĩhio riu tondu nĩkĩo ũrarĩhio niguo ngoima ici ithatũ ri ya mbere ni ya kũhata mĩruru ĩrĩa niguo waigua kũhata mĩruru ũkamenya nĩ gũthahũra ya keri ni ya ndigithanio ni gutuithania kairu na mwana uria wa wanjiru niguo tondu we wi mumbui nake ni mungwire na nduna muhikia ri mwana agikorwo e wa mumbui niki
agatigithanio na uria na ndira iria cia muthuri uro wa muciari migetha toria turona muthenya wa muthe mwana ucio angikagimara ri ndagakorwo akirumirira na ndagakorwo agietherera no wanjiarite ndikanona koguo agatuithanio ndira iria koguo agatigithanio na aria na guri tugithi na mbere atiriri muthenya wa muthenya naga kungimenyeka nini ni ithe wa mwana muna nginya thirikari na andwa muhiriga ni nguheyo yani ni gu take responsibility cia mwana ucio ngwirwo mwana ucio ni ukirera nginya ihinda rina uguo hindi yo gutiari ndamenyeka mwana ni wakwa gutiri na undu ngwirwo tiga kuriha setup ya mugikuyu ri ingura ni muno na uhoro uyu wa thirikari niguo thirikari maundu maria iciragia ri niguo iciragia uhoro maundu ma kacha ndimakuaga niguo toria mugikuyu amakuaga hindi uraigua mwana uria ni arihwo ihuria ni arihwo mburikenda ri kaiburicio kenda itaciaranaga ni ciaranaga cia ciarana itiona kaga kuria mwana ucio ugo ni cio guthina mbere na kirira no ri thirikari ha he undu muru muno ikaga ya kwira ugie na maintenance ya mwana ucio o mweri o mweri iyo mweri o mweri toro ni wagia na maintenance iyo ya mweri o mweri na mutumio ndukamuhikia ri ari uko mwana uyu warera warera mundu wa muthemba uriko niguo mugiku ni ari na system ya mwana ucio athengio na mundu uria no mundu uria ni ari haihu nikio twaruta ngoi meno ya keri niguo ngoi ma ya gatatu ri ni ya mwana ucio aciarwo aciarwo guku kwa gukawe guku wa mamawe nigetha atige gutuika mumbui ta kairu atuike wa mugiriga wa nyina tamina ndikanona na ithe na mamawe na mamawe na gukawe akaciarwo mwena uyu ungi tondu angikorwo ni ndagutua ni ndagutigithania na uria uguciarite ri ndikigutigithania na ndiri haria ndakuiga riu muthenya wa umuthi tondu uguo tutireka ri twina ciana nyingi muno iciaritwo ni airitu acio mama ciarari itiri ciatigithanio ikwa gukawe ikwa mamawe no itiri ciatigithanio na aria mama ciarire na niguo ndikanona riu koguo hindi ya mwana ucio arega gutigithanio ri ukoraga ngoma cia na ujitikirie tondu that kiu nikio gikuyu kiria kano ngoma cia iria ciaria maciarite mwana uyu ri aitheri no ciitaga mwana uyu angorwo ndira ciao ni igurukaga agurukaga ari o kuria tondu ndari atigithanio na andu acio angorwo ni aici aiyaga ari o kuria kwa nyina riu niguo ndikanona na nikio gitumi muthenya wa umuthi kairu wonaga mwana uri ociaritwo ni muiritu ucio utanahika matingiiguithania na mama weo na hanini tondu andu acio ni indo igiri ciikiritwo kiondo kimwe na ti kindu kimwe tiga kuiyukia ngoma ciaya na ciaria timwe timwe itingiiguithania nao riu haha he kaundu ndirenda wone atiriri riu ni woka we kairu ni wakora muiritu ni agiire mwana ni aciarire na ihuritie harirwo tondu uguo niguo kuhana today niguo riu we wi kairu gwika atia tondu ni wahikia wanjiru nona nena mwana niguo na ihuririre na ihuritie harirwo uguo ni kuga gutiahatirwo miruru niguo gutituithanitio mwana ndare aciarwo wi kairu ugwika atia uguo niguo undu uri urathumbura andu muthenya wa mwana no ri ogiete andu muno ikinya ria mbere riria ngwenda gutariria ngwenda kuga atiriri we kairu hindi ria utarokite ri ithe wa muiritu uyu waciarire ri niguo tondu niwe waremiwo ni kuhara ihu riri ri irari responsibility yake ahate miruru ya mwari niguo no ndaneka uguo nawe woka urakuire wanjiru na thahu wake niguo ndikanona koguo wakua wanjiru na thahu uyu ri uthina keri hatiri undu ngigwika no muhaka uhate miruru ari we tondu ni wakua thahu nie ndioka gukua mwiritu ini riu wona wakua uke urehe mburi ino ya kuhata miruru na miruru ndihatagwo na thenge kuhatwo na ki ihatagwo na ndurume tondu hindi kirira kiria kihituku ni tugite ati thenge itatha muhiu na ndungiruta igongona ria horohio niguo nitwarwana koguo angikorwo ni guthahura urathahura ndungithahura na thenge
Noda hurire na nduru na ndurume ni twarewana ni tucokata tukoiga aria matekuria na aria mekuria tukoiga particularly mundu ucio ucio uranturwa igongona na njerwa ciake matikahutie tukacoka tukoiga mburi ino ya kuhata miruru mundu wa nja wothe within wa mucio ucio na datuite maciara ndakae kuria onange kurotua tuwa rure tuwa kou ni mugeni ukire ona riu ni igongona ria muci ti igongona ria mugeni na kuguo wona waigu ati ni miruru irahatwo ti muthenya wa mwethe ndurume ria normal no ategetha muke murie ma celebrate gutire kindu kingi gikubataranagia thini wa ndurume yo ti nyama ikubataranagia ni tatho kubataranagia ona ni guo ngwendete kuria atiriri wauga thenge itatha muhiu yes tatwire tatha urahuthika ha ndauga ni tatha ni tatha uri ruta wiro ucio niguo uri ruta igongona akiriguo uri ruta igongona niguo ndikanona kuguo ti nyama ire ina fata ni tatha ina fata nigetha iruta igongona na ithe wa muiretu ucio niguo na igongona ndigutariria uri ari kurutwo uri ari kurutwo ndigutariria niguo kaundu karia ngwenda kuga atiriri mundu uria ungiria nyama icio na kwage handu hangigia jiriri ni mutumia kiheti ndu kiheti ni mutumia mukuru fiu mutumia ucio mukuru ona kia maini no wathie ucio ndari handu orona hamwe angithahia na nikio wona gwakinya haria maundu make ndangithuki ucio ni mwitikiriku na baigiri mburi ino ya kuhata miruru ndibatie kuthinjirwo hau nja riu ni igongona rina thutha handu gathakaini thiini wa mucii kiria kirinuka no tatha nyama ici ti kuigwo ati iria citigarire ikare yo rucio irabatara ithire na muthenya ucio mwe mwara mwone cio cinai na rinia ni amegucire ni arume ayangi cia arume ndoiga arume ndutitie kahi kara kanini kinya muthuri wa matura nguruwe thiini wa mucio ucio angikorwo ni kahige kuhatagirwo miruru ni gekuria ndugire uri urahatirwo miruru ciana ciake na murume na andu acio angi ona matire mucio ucio ona ngoro ni mucio ucio matikuriao na tuge na aria ona ngo ni kahiga ke gatikuria niguo nitwarwana angoro ni wanjiru kuhatagirwo na he mwana wake wa kahi ndakari niguo na ni ndatarĩirie ngiuga kiu nikio gitumaga warega kuhatirwo miruru ona wa ngoro wi bishofu muruguo kana mwareguo akahingicwo muthenya umwe na no akagia ihuria rohoshi wa kugia ciana ci kugira ciana riko-ini uthiaga urumanirire tari mugathi ungia uyu mukuru angega kuhatirwo niguo kugia na kiundu ki agwatagia yake niguo na we wi nyina wa warega kuhatirwo airitu aku nao makagira mahuriko niguo ango waciarire tuhi tutheri no ukona muruguo akirehe muiritu wi na kana no ya gutitikana na thahu uria kuma kundu kungi ni egwitwo haria na ucio niguo bata uria munene muno wa kuhata miruru kugu no nginya undu ucio tinio angikorwo ni urite nyama icio nduhatite we muhatirwo riu we muhatirwo ngoo ni waria nduhatite no guti undu ungi ingigwika ndikanona no he undu ingigwika ndikugukigugukia thahu uria gukugiaga ri no wa gucoka ringi ni wa gucoka mwiri niguo nao ndienda tucoke haria he ihuriria tondu kirira kiu ndirenda digirire ni exhaust na dagika iria hetu juge dikwenda tondu wewe muno no horo wa tondu tururaga muno horo ini wigie kuhata miruru tukariganirwo ni maundu mau mangi mena hau na nimo maragia andu muno juge igongona riri ti ati uke wirwo ri na njohi ritire kindu ta njohi ritire kindu kingi ni nyamatheri ni nyamatheri na kuoguo angorwo ni kuria kairu uguranite ri wona yatwarwo tiga kwirwo urehe ati urugire andu tiga kwirwo urehe njohi acha igongona utiria maundu macio utiro na iruga ringiria utire iruga njugire ti iruga niguo ndika no anyita ti iruga no nyama ni kufataranaga ti iruga ona tutirenda nyama tuturenda tatha tatha nitwarwana kugo tiga utuhe uhoro wa iruga gutire iruga nitwarwana niguo gutire ona njugu irabatarania gutire njahe irabatarania gutire njohi irabatarania niguo koguo ongo ni wonire handu njohi ikinyuo yari utano ango ni wonire irio ikirio ciari uta na no cirehe ini itire kindu ingirehe itire handu ingirehe mugira ona umwe niguo ni njagirire nao wona yari ikia kuhatwo miruru ino ri
ndienda tuwe procedure ya mundu ndiarikitie gwika uguo warikia gwika igongona riu ri warikia gwika igongona ri riu he ikinya ringi rikubatarania no muhaka wambe urugamire hau githindu ndiahikia mwiritu ndwahikia mwiritu wina kana kana gaka ndungiamba gugatigithania ndagika ino kana gaka ndungiamba gugaciara ndagika ino utambite kuraciria nyina wa kana gaka nitwaerwa tondu kai wamba kugia mwana na ndunamba kugia mutumia nitwaerwa koguo wambaga ukaracia ukaguraririria hindi ra mutumia ucio riu arituika ni waku niwerwo ni waku ri niguo ukuruta magona macio mangi ukaruta kindu gitagwo ndigithanio nitaguithanio riu tondu ni woya mwana uria wa muiyukia mutumia agituika ni wa mugia ri onake mwana ukamugira ho niguo ndoiga uguo ni tondu wa gikuyu kiria kano mothoni mokaga maguranitwo marumanireirie uthoni wa thugo riu twina mothoni magukirania matheri na mundu ni anina miaka 20 kana 3 atari akinya ikinya riri koguo ndungiamba guthie ati wina mutumia uciarite ciana ithano nake na hega gatandatu okire nako utuike ati wathi wa hata miruru na wagaciara na wagatuithania gatuika ni gaku itondu wagatuithania ri ukoo wiharirie ugigatuithania tondu ndunginduithania ucoke nine mwaka umwe utaro wahe muhiriga unduithanagia urorete kuhe muhiriga tondu mundu ndangiikara atari muhiriga gutiri mundu wagi uikara atari muhiriga uguo ni kuga kairu mwana uria uciaritwo na ihuri ariko ri na ndari atuithanio ri ni wa muhiriga wa muthuri uria wa muciarire ura wa muciarire no ti kou we uikaraga nake nitwarwana akorwo we muiritu wahirirwo ihu ni mujaruo kana kau wina ko witaga kimani kau ti kamugikuyu ni kamujaruo kau ni kamujaruo yangikorwo ndo ithe na ndari na chance ene yangimenya ithe ni uriku no ikaragwo ta kiwe muhirika wake nikio arafatara gutuithanio arekanio no cio utoikaine gukorwo ndoikaine gutinge disqualify kiugo gä aku gania gå tuithanio nä twaithania nä kä o arekwo å guo nä kä o aratuithanio nä kä o aratuithanio koguo ndå ngä tuithania må ndå å coke å må tige å tarä harä a må harå kä tie å horo wahata mä ruru amba aikara arä o må hä rä gainä å rä a waguka we wa nyina waracä ria nyina yangä korwo å yå å rahata mä ruru rä ndarahata tondå mwä ritu no ehatä re mä ruru ona atekå hika no ena mwana agä rä re må ciä ngwenda kuga kä ndå kä rä a ngä ruta nä ngoi ma ngä ruta nä ndå rå mere yakå hata ngä ruta no tiwe å ngä hatä ra wona aruta rä ndegå kä nengera ithe na nengera ithe tondå ithe ndakä rä na å hoti rä ngä rä ngä ona ithe ndarä ho nä må rå wa nyina wä ho koguo nä å gå kora må rå wa nyina na rä u haharä å ngä rikana nä twaririe å horo wa kä rä ra kä a irigithathi irigithathi nä o rä a rä rute wä ra å cio no rä u he handå hamocete thä inä wa gä kå yå tondå må ndå å rä a å kå batie arute wä ra å cio na nä kä a neagwo indo ciotherä nä må rå wa nyina nake må rå wa nyina nä arega ndikana wone å guo må rå wa nyina nä agä rä ire agå re ahatä re mwarä wa nyina ndå rä u ti kå hata arahata angä korwo nä må rå wa nyåkwa kairå rä ngwenda å menye ngwenda kå heana ngerekano njega tareke tuge niä nä wa mbå i wakwa å rahatä rwo mä ruru githä niä ti niä gä taå githä ti ninjagire kå hata nyå mba ya må tumia wakwa ngä hata mä ruru ya wa mbå ingä korwo itarä ho rä ng'ang'a rä wakwa rä nake nä aciarä te gä taå nä twarana å guo gä taå å cio ng'ang'a wakwa atuä te rä niwe uku hata nyumba either yake ya mutumia wake kana angikwo nini nitari ho no mutumia wakwe ho ri gita ucio wa ng'ang'a wakwa ri egukaingira ithenya ri egukaingira gwacuwe ahate gwacuwe ithenya ni ria kuruwe ithenya ni ria kwa nitwaerwana niguo yes ndina maundu maingi muno kaigo ndirenda ndiendo ndwero na kuhata niguo tondu wona weka ugu tuti kuhata kurekia program niguo maundu maya matigarite iguru nimo maingi muno wona warikia gwika uguo ri he kaå ndå ndä renda å menye atä wona må ndå å yå wona arä kia gwä ka å guo he kä ndå kä hå thä kaga na andå aingä må no matikä å ä na nä kä o kä rarä andå tudä atä mwana å yå nä akå ragwo gå kå rwo gå kå rwo
gukurwo ni kuga atia gukurwo ni kuga ati kairo wahikirie wanjiro nari na kana getagwo jeri gakairitu niguo kai wake ikirie tumie ri ukire hagora wa mutumia umwe ona gaka nego gwingiro haha mutumia kuguo ri no muhaka ukure kana karia kai wake ikirie mundu gwitwo wanjiro nari na kahige tagwo kamau we ukihikia mutumia niguo na ena kana ga gugutwaragira uhiururu no nduri thogora dikana twera wana uguo ni kuga bari na gukoro ni hari na ngoi mairie ithatu ri bari na gukoro ni hari na ngoi mairie ithatu wahikia mutumia we na kana no muhaka utware mburi ikumi kana mori imwe ureri ya gukura kana karia ya twarirwo igutwarirwo iyo riu ni uwonaga igicokio gwicuwe cuwe riu gukumwana uyu akwiye na kwi micii kairu uthia ukaigua wetio mburi ya mai ni kuriteyo tondu kana karia hindi ya karareha karareragwo ri niko karathiurukaga gakimiaga hau hacuwe nona kuguo cuwe agetia mburi ya mai na ugakora ni mai mau mame yagwo ni mwana uriku ucio arauga ni wira rutwe uri kiu nikio kihumo kia mwana ucio ndagetia nyingi muno mburi ikumi mburi ikumi ikiri nyingi naki kairu ungirwo utare mahiu hio ri mamugi kuyu kano ri niguo makiri maingi gukira mburi ikumi na riu cuwe niwe warutire wira ucio na ndui niwe wahiuhagiria mwari niwe wahiuhirie akiri we wahiuhagiria mwari niguo ungirwo urere mwana nginya tangatangeri mburi icio ikumi ona itangikiigana ugo ti nyingi ti nyingi na ni baco kwauga de mori mori gikuyu iri ukerwo mori imwe kairu icio ni mburi ikumi mburi ikumi ucagure ukwenda kurehe mori kana ukwenda kurehe mburi ikumi tondu ciere ni ciganaine mburi ikumi ni undu umwe na mori imwe niguo niguo kurehe ki ugu waigua ngiuga mori kana mburi ikumi okire urire kire mutwarie kwenda gutwara mathina maria ndikitie ku experience me thini waruriri mahua na terere kairu Ado ni marathi makahata beruru no mahata miruru matire na ndigithanio nona matire na jiarano na matire na gukura mwana uyu koguo ri meka kaundu no mageka kenuthu gatinari kirira wega ndigithania haha he kaundu gwendo menye riu tondu mundu uria ni arikia kana ni akinyia ati mutumia ni arikia kumuguraririria ni atuika wake ri hau niho okaga ithe wa kana gaka ithe wa mwana uyu uria uramuiyukirie kuiyukia ni kwa adapt na githungu ithe ndurahikirie mutumi ucio wina kana oka gwaku ri na ni warikia kumuraciria ri ukoya taru ingikuonia message yakwa na ndina thimu nyingi muno muno uhuriirwo cia thina ucio mundu urenda mutumia no ndarenda kana karia twina cases ta icio ni arenda mutumia no ena kana ndarakenda ndarenda kana ni urenda wanjiru no kana ka turakenda na mugikuwa ugite wenda ngombe ona kamukoya kae woe kae woe niguo dikanona handu ha ni he kuritu ha muno tondu njira ni igire angikorwo ni mafiu ndu kwenda uria no uregire no uregire kuero racio rwa mwana uria na ruo racio rwa nyina rutikuoyo kuria riu ini tondu mwana we guthie ku riu mwana we guthie ku nikio utuikaga ati no muhaka no muhaka we mwana ucio riu tukiririe matumbi magakoro mari manyoka tukiririe matumbi magakoro mari manyoka tondu mundu uyu ri kairu mundu oka gwaku atwe kuhikia mwiritu ucio waku wina mwana ri ona ndwaragia ndikuona ni wehererio thina tikanona kuma riria andu majiririe gukua mwana ucio na mentality ate ni thina wehererio ri thina warehirwo nake mwana ke akua mwari gwe na mwana akonaga tari undu munene muno ekari hau ni ho thina wokeire tukirega kwanjiriria gukura ona reke njuge ona ngai ekite kiundu gitaramenyeka kingitarithika ati niguo tondu riu ni uraigua andu ni maretikira kwaria ndeto cia kuhata miruru ona nginya atungatiri ni maretikira kwaria ndeto weo gutiraragio ona hanini na reke nyambe ngwire riu haria hatikaini iria ina ruriri irehetwo ni gukira kuu
haha nihoka ati ni kuri kuracio kuracia ndungiracia na muthenya umwe gutiru nduri woka ona ngiko ugukite na billion ndingituika roracio ro muthenya umwe ndiri na magongo na mayo marungo mayo ona na ndungithie guciara mwana utambite kukuraceria nyina niguo nitwarwana wona tuoka uhoro wigie ndigithanio ona ndigithanio ni mwanya jiarano ni mwanya ikanona kugu riu maundu maure maundu mokite matiganite na tutingiuga time frame ndona we mwene ndeto niwe ugukorwo ukibangira maundu mau riri nguriko uguo ni magire gutigana tuge riri tuge tariu ni riekirwo ta taira igongona ni mihatmi ni ako igongona urekire ira ri ti connected na riri ureka umuthi okay ikana twera wana kuguo wona warikia uhoro wotho ni ri magongona maya mangi ni ukumeka ona no umeke marumanirire marumanirire na provide ndukameke muthenya umwe ona umatuithanie riu he handu hangi gucia riu hau ni hathera we kuringa tondu we niwe maitho ma mwirore ina muthikiriria riguo ni waigwa ndeto ya gutherera thini wa meciria ma ni wega fiu fiu ni ya gutherera wega he handu hangi njui hari nduma kairu we mwene ugenyita uhire muiretu ihu ucoke mwega kuiguithania acoke kwao na nduona muhikia ekuria kwao riu ningi uthie ukome ngoma ciaku ciukire uguo ikwire thie umugire tabututaririe atiriri ni nduona mwironi ni areyuria uguo ngoma ni ukugeta ngoma maita meri riu ri taminoroji imwe no nginya uciitikire tondu riri ta riu he mundu he ciugo iria igwetagwo igacike ya andu no ni ciugo njega muno mundu mugo andu meciragia mundu mugo ni murogi niguo aca andu acio matiganite na njira nene muno ona mundu mugo tiwe murogi niguo mundu mugo ni mundu wa bata na ni mundu mwega thiini wa ruriri mundu mugo na nikio nginya kiugo kia ngai kiugaga ati ni ngamuthengeriago ona uguo ni kuga acio nio monaga andu ago nio twitaga na githungu seers and diviners ona naraguri muraguri akiriwe mundu mugo muraguri ni mundu mugo kai kuragura kari gwika atia nduthome ibuku ria thimo 16 kamuhari ka 33 niguo ndikana wona ni ukuona uhoro wa uiti wa mbugu uraguri wi hau uigu ati mbugu ni guitwo citagwo ruwaini ruwaini ndikana wona no woni umaga nau kwi mwathani uma kuri ngai niguo no uitaga ni mundu mugo arafu mundu mugo na ngai ndurona ni connected twire ngoma na mathaa ndikana wona ngiretie muno ngoma ri ni roho ria ukomete nikio witagwo ngoma roho ria wikite atia ukomete
ugone cicirauga ngoma cia ndwaria riu ri ndoiga ngoma cia ku tondu weri he mundu ukomete uria witagwo tawe ariukirio nawe ni twarawana yes ugo mara mundu ri tariu ni baba nganga wa mathuri hidiria komire ri gitawagia mucie ni ariukirie roho wake na kihigiria giaketaga nganga niguo ni twarawana tareke tuthie mu haria tuma kirira ini tondu dikwenda kuigua kirira kiu gitina ri turikiririe tondu ndage kacito irorete kuri ni diregete ni diregete gwenda une karaha kairu riu muiritu uria ngoma ciaku ni ciakwira ni ngomwenda ugacoka kuria wona wacoka kuria ri uguthi uhate miruru no wendo gutwithanio nitwarawana na we tuguthi guciara mwana ucio ringi tondu ni wakwa ni ndaciarite niwe arendwo aikare kuri we gutii kindu kiratwithanio kiria ngwika ni kiugo ni ati ni aciarirwo kwa so no miruru ikuhatwo wona wahata miruru heka undu kangi ugwika onawe ni ugukura mwana uria kugo ni uguthi uigue werwo na ni ukurehe mori mwana uriku kuringana ihinda rio ni arereirwo kuria to ni arereirwo kuria niguo kana uigue werwo ni ukurehe mburi ikumi ukure mwana uriku kuria mwana uyu ni ureri uria urari urari hiyo uguo riu hau niwe ni twarawana he handu hangi ndirenda tondorete ndagika muno na ndikwenda ihitane niguo inake kairu angikorwo muiritu arahikitio ni gitau na ciarire ciana gwa gitau tukahitania nake agacoka kwao na ciana icio twaciarite nake ni twarawana wewe kairu ri ugacoka riu muiritu uria turahitanirie nake witagwo Wanjiru kana Wambuiri ukamwenda nena ciana icio cia gitau cia gitau ni twarawana icio nduri miruru hau hatii miruru irahatwo tondu iciarirwo kwa gwacuwe ciaciarirwo gwa gitau na ndamuhikitie ni twarawana no ni hari na maundu megwikwo mwana ucio rithio riraciria nyina ri ni uri number 1 ni uri kura ciana iria kuma kuria gwa gitau wana waigwe tukiuga ni uri kura ri ucio ni thogora wa kugura tondu ti ciakwa tondu ti ciaku niguo ni ciagita ni twarawana ni uri kura ciana iria na o mwana umwe ungihikia mutumia wina ciana ithatu o mwana ni mori yake wiki o mwana ni mburi ikumi kumuruta huria kwa kuguo wahikia muiritu wina ciana ithathatu mburi mirongo itandatu ni cia gukura ciana icio ni mori ithathatu riu icio icio ni cigana kuu ni gukura ciana icio nona ni urari wa ciana irikwa wa ciana icio kindu kiria ndirenda wone haria ri ndirena wone ati hakiri na miruru irahatwo no ciana ni irakurwo ni twiguithania ciana ni iratigithanio na ciana ni iraciarwo wona wakinya ni gutuithania ni gutigithania gitau na ciana iria ri na guciciara ri hau ndukubatara o mundu o mundu ni ukuruta wira ucio na imwe imwe mburi imwe ni kumaciara ndikanona wakinya ni ndigithanio ni ugutigithania no wona gwakinya ni gukura o mundu akaruga tondu o mwana ena ureri wake ena ni kiumbe e wiki niguo ni twanyitana kaundu kangi kari ingienda tuhutie kegie rugano ruria ni muiritu muiritu ni ahateirwo miruru ni ithe kana ihu ni riarihirwo nona muiritu ni arihirwo ta uria ngugite ati mwana ihu riaharanwo riarihwo ri miruru ihatwo niguo mwana atigithanio na uria wa muciara na aciarwo atuika wa muhiriga wa gukawe niguo we nawe wona woka ri ndukahata miruru iyo nona na haha ni ngwenda kurunga wega muno andu makoretwo makiuga ati gukawe acokerio iyo ahatire miruru nayo acha nikoranago ikoranago takiuma yake no ukurutite katari huri kurihitwo niguo no ukurutite kindu giake kiora tukirikiria twiri atiriri ni ahatu ena ciana igira na miruru ni ahatu na ni acoka age ngi iria ni athira guo iria ya hati wage igire ukuhata ringi tuvi horo tuvi horo riu ri ndiuwi uria tungigika no ni ngwenda tu unjitikirie second ithatu njire mwiroreri ati mwana ucio wona wathii ukore ni ekuhatiirwo miruru
no guthie omukure niguo na no guthie omuciare okoro ni akuhatirwo kuria na kairo ndira kuhika oguo tondo ni ndiramenya kuringana na uria bangite kiongo giakwa niguo kiumia giki giukite niguo tugacokia ciuri niguo kiumia kiu kingiri tuthina mbere tugakorwo tukiaria uhoro wa irua twambe tuheane kirira kia irua nigetha andu mathie makahoe marua kwa mama tondu riu ndagike no ihinda ria irua ni riairirie ona nginya thuri riu ni manjiririe kwibanga nigetha mambiririe kuruithia ungiuma haho thie kuria gwitukia mumbi ugukora thuri aramatia thingira riu ni maharirie irua wathia njunja wathia nginya na guku gugwitwo thiru athuri ni maharirie irua kuguo riu no muhaka tumahe uhoro wa irua ona nigetha mamenye kuria meguthi riu reke ndige kiuge mahinda matikiri hamwe na ithu turathara na mai na thambiri na no nginya tugitike twitikire riu ningwenda kuga mwiroreri ona gugitaria uguo tutigiagite ukiugo kimwe wa kimeria ngukwituragio ni thanda meka ya kuhuna onawe uri uraga kamwe kamwe no kahuna mwiroreri ningwenda utigwo na wega na juge maritwa makwa njitagwo gitagwo ng'ang'a wa mathu ndimuithiege ni wa mbare ya njano marika meri mawathani ndi wa mwangi ngaciarirwo rari kuria gatamaiyo kaicoka ngakiumagara guku gicuka gugietha wari kwenda kuga thiä na wega na tigwo na wega itingigirie tukonana na mundu ungikorwo ni anyoteire kirira kia muthemba uyu wona njaririria no ngumwarĩria na ni ngumwira uria ekuona kirira kiu kirekondeni niguo na nigetha maundu macio mothe matuike ma gukinyera ruriri na nginyagia muthenya uria mwene nyaga agatukinyaniria tuoke tunanire njongwa ringi tiguona wega na mwene nyaga arwike wega aya ni ngatho muno ani ngatho mwirori thengiu tondu agutikira gutira mutamboini na tokorwo na tabarira njega ni njuini wa hingura matu maku na waigua wega thengiu mundu ugitwo ROS Gitau kuma kuria Kinango uranjira tabarira ni ramukinyira na njĩra njega mũno nĩ ngatho mũno nĩ wega nĩwe watũma ndũmĩrĩri yaku ndũmĩrĩri ici nĩ tũgacirora mũthenya wa Thursday ngwenda gũgaikara mũtambo-inĩ wega nĩ tũgaci nĩ mwatũma na njĩra nene mũno citikũrĩra o ũguo tondũ nĩ tũgacokia ndũmĩrĩri ici mũthenya wa Thursday nyitagwo James Kairu na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũikara mũtambo-inĩ na nĩ ngũkwĩra nginya mũthenya ũngĩ tũkacoka gũcemania ha Thursday ngai enda ũtigwo na wega thengiũ Anyway.